Saturday yakinya hari tukiriho twariho ri o ndanyita besari seitani ire waguthie fatari mara makinogora ngigua ni ndĩrenda gũthiĩ kahi mara nĩ mehihaga ngigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ kahinda kwĩhiha gũthiĩ kwĩhaca ngigua nĩ ngũthiĩ mara nĩ marenda kwĩhiha kwĩ-release ndathiĩ rĩ kũrĩa site rĩ gũtiĩkorwo kĩndũ gĩtagwo tissue rĩu twatinagia karatathi na ibuku twĩgũtheka ũndũ ũyũ rĩ ũndũ ũyũ nĩ njĩra Ngai witũ ahotithie kwĩyũmia tondũ nginya rĩu ndirĩ ndariganĩrwo ndarĩhĩtwo 7,200 rĩu rĩ ũcio nĩ mũcara wa wiki nyima ndakorwo ndarĩha magana-inĩ ma 7,000 rĩ rĩu nona hena nginya mbia cia mama wa irio tondũ mũrarĩaga mũthenya mũmũrĩhe kiumia na rĩu ũmenye nĩ njeteirwo mũciĩ ona mami nĩ ngũmwĩrĩte ũmũthĩ ndũkamake wiki ongoretwo wĩra nĩ ngũikĩria ngiri niĩ no ima caitani njĩra atĩrĩrĩ guthũka kahinda kamo nyitĩte ngathĩ ibuku karatathi ga ibuku mwena ũyũ na mbia mwena ũrĩkũ ũngĩ ngĩthiĩ waka nĩ ndĩcayaga na arĩa maracaya tigũtheka tondũ gwathire atĩa ndathiĩ rĩ ndainamũka rĩ ndekire atĩ na mbia ndehurire na 7,000 ngĩhura na 7,000 waka rĩndĩ rĩu ndekorire atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndehura rĩ nĩkĩ ndĩna karatathi gakwa ka wĩra ũcio rĩ ndĩna koma waka rĩndĩ tiga gũtheka rĩu ndaririkana ndona tarĩ ira ũiguire atĩa rĩu ndaumire ngĩthiginaga that was a very expensive call rĩu ndauma rĩ ũcio warĩ bata mũnene ũcio warĩ bata mũnene wa goro ndathire bata wa goro ona kanjũ itirĩ ciarĩhio ũguo bata ndiana gũkũ ndimakaga ngĩrĩha gĩbaũ ndanarĩha 7,000 kĩarĩ gĩa site kĩarĩ kĩa ndu 7,000 ndu ndokĩra rĩu ndauma rĩ andũ makĩona mũndũ ũrĩa ũkũingĩrĩte ena karatathi nĩ arathigina ũrĩa ũkũingĩrĩte ti gwauma makanjũria nĩkĩ ngamera nĩndeteithia makanjĩra takĩrĩ ũru ngamera nĩ ndeteithia ndona mũndũ ũrenda kũingĩra kĩoro kĩu ngahinga ngĩingĩra naye na nĩ kĩriku nakarima kũmũrĩka na gathimũ onago kĩhato kĩagwĩte onaga Kĩbakĩ Kenyatta akororete ũũ Ngai ndahingire kĩoro kĩu nginya hwainĩ Ceceni hakuhĩ nawe.